Muthenya wa ira gikundi kia arugamiriri kuma kiama-ini kia mahenya thiini wa thi nikio IAAF ni marekinyirie guku bururi-ini. Arugamiriri aya aria manyititwo ugeni-ini kiama kia mahenya guku bururi-ini AK umuthi ni magire na gikaro kuria thutha ucio manyabarire kiharo gia Kasarani kiria gitanyitwo gutabanĩrio mahenya ma thi ma mbeu njithi itakiritie miaka 20 mwaka tukite. Kuringana na President wa AK Jackson Tuwei, meharĩrĩria ma bũrũri gũkorwo kĩgenero rĩngĩ nĩ ateng'eri kuma itaru ciothe cia thĩ nĩ mambĩrĩirie na makahuthio mũno kuona marĩ na ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya LOC. The challenges they had that time is that one group would come and make a decision on a change within the stadium. But then the next group would also come and make another change. And therefore they realize that they all need to be together so that whatever change is made and affects another group or another department, then they can agree while they are here. Na ciĩgiĩ ũgitĩri, Tuwei akoiga. Our security teams have assured us that they are going to be on top of things, both at the venue, during travels, and at the village, and even in hotels. Bũrũri wahotanire gũtabanĩrio mahenya maya thutha wa ikereka rĩa mũthia rĩa mahenya ma njamba itakĩrĩtie mĩaka 18 gũtabanĩrio gũkũ Kasarani mwaka-inĩ wa 2017 kũrĩa makiri ma eroreri moimirire ũndũ ũrĩa wamakirie thĩ yothe. Very strong. Arugamiriri aya a IAAF magatiriha icera rĩrĩ muthenya wa rũciũ kũrĩa merĩgĩrĩirwo gũcera mwena wa University ya KU kũrĩa kũrĩ nyũmba cia gũkomwo nĩ ateng'eri ikinanio Athletics Village. So the first heat of the men's. Giribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru. Very strong.